Rĩu gũtiracokire kũraumĩra mbara na gũkũ ya Iran ũmĩiguĩte? Ngai ĩ. Oi andũ aitũ mareme mbari-inĩ. Tũkamahe pole. Pole pole nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa maskadi marĩa maraikio. Ĩĩ. Rĩu mũnene witũ wa bũrũri rĩ nĩ aragĩkũmithirie ũhoro ũcio mũno. Oh, Ĩĩ. Araiga atĩa? Nĩ ũru mũno ũguo Iran ĩreka, nĩ agĩrĩirwo ũguo rĩu America ĩreka, nĩ agĩrĩirwo ĩtige maũndũ mau ti mega ona hanini. Ĩĩ. Rĩu andũ na nĩo mena thĩna. Marambia kũharũrũkania nake. Atĩ rĩu ũhoro ũcio ũkũrũgamia atĩa one term? Kũmakũmithia ũratũteithia na kĩ gwakinya nĩ ca? Ngai. Maharũrũkanĩtie nake. Haya. Twĩhoke. Mũnene wa bũrũri William Samoei Ruto nĩakũmithĩtie gĩko kĩrĩa Americans na Iran mareka, mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na tũgakĩhoera andũ acio me kũu magĩkorwo safe. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Paul augĩte kwa nini nimewatch nikikula rice and beans guess what? Nake Monica nĩahingĩte akauga nasikia kushikwa. Nake Steve nĩaugĩte Na Iran wakitaka msaada waseme tunataka kutetea defence system yetu pia sisi bwana. Nake James nĩaugĩte one term wameshindwa kutufunza akaona tufunzwe na ulimwengu. Kama huelewi Kikuyu pole sana.